Thaburi ĩmwe. Aya. Are we good? Thaburi ĩmwe mũhari wa mbere. Thaburi ĩmwe mũhari wa mbere. Ũgũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu, na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa arĩa atendi. No rĩ, nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nakĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerũrumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked. Ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa mehagia, na ndarũgamaga njĩra-inĩ cia arĩa aganu, kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. Gũkena kana kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra makinya make. Maandĩko moigaga atĩ ũrore makinya maku na ũkinyĩre gatagatĩ. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu. Gũkena nĩ ũrĩa ũtathiaga na njĩra cia arĩa ehia kana arĩa mehagia, na ndaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi, the mockers. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na njĩra cia arĩa aganu, na ndarũgamaga itindo-inĩ cia arĩa mehagia, kana agaikara itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi. Mũndũ ũyũ ti kwĩhia arehia, mũndũ ũyũ ti mehia enamo, mũndũ ũyũ nĩ kũmenyera amenyerete gũikaraga tũcĩra-inĩ twa andũ arĩa mehagia. Mũndũ ũyũ arerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ ũrĩa ũdecaidaga andũ arĩa mehagia ndikwenda kũmenya hitho ciao, ndikwenda kũmenya njĩra ciao, ndikwenda kũmenya ũũgĩ wao, ndikwenda gũkenera maũndũ marĩa mekaga, ona ndikwenda kũmenya ũũgĩ wao kana ũtaũku wao. Ũtaũku tiguo mwaganu, ũtaũku tiguo mwaganu, o nĩo waganu. Njĩra ticio njũru, o nĩo oru. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndathiaga na ũtaaro wa arĩa aganu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Johana wa mbere 3 that we should test every spirit. We should test every spirit. Tũgeragie roho, tũmenye roho hana atĩa. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtirĩ gĩthima gĩthũku kiumaga maĩ mega. Gũtirĩ gĩthima gĩthũku kiumaga maĩ mega. Ciana cia Ngai cihĩngĩcagwo nĩ kũgeria gũtest the message instead of the messenger. Shaitani nĩ agarũraga na agatuĩka mũraika wa ũtheri. We ndatuĩkaga ũtheri, no atuĩkaga a messenger of light. Agoka akuĩte light, no we ti ũtheri. Na koguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmĩkaga sure wona amenya mũndũ ũyũ nĩ mwaganu,
akeherera ũtaaro wake. Ona angĩkorwo gaburoti kau nĩ kega atĩa, ona angĩkorwo kadiu kau nĩ kega atĩa, ona angĩkorwo mũndũ aratarana ũhoro wa marriage atĩa, wona ndamenya mũndũ ũyũ nĩ mwaganu, ngehera ũtaaro-inĩ wake, ngeheria YouTube yake, ngeheria kũgerera na kwenda kũmenya hitho ciake. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ gũtirĩ mũndũ mwaganu ũgakũhe kĩndũ kĩega. Na Saitani ahũthagĩra nyamũ twetaga nduano, agekĩra mũnyongoro hau thĩ, na rĩrĩa waga kũmenya atĩ ĩno nĩ nduano, ũkambĩrĩria kũrora mũnyongoro, hau nĩho mũndũ agwagĩra. Ndĩrenda kuuga ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩtũthiaga tũkĩ-forwardagĩrwo tũ-message, ũkerwo ka-message gaka nĩ karandathimire, ũkerwo andũ aya ona matarĩ ahonoku rĩ, nĩ marĩ ũũgĩ, andũ aya ona matarĩ a Ngai rĩ, nĩ mamenyaga ũrĩa marathiĩ. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ, ithuĩ tũtongoragio nĩ Roho wa Ngai. Kũrathimwo kana gũkena nĩ arĩa matageraga na njĩra kana ũtaaro wa arĩa aganu. Wendi wao, ngoro ciao, wona cia test a spirit, ciamenya ũyũ nĩ wrong spirit, they avoid them at all costs. Onakorwo maroiga atĩa. It does not matter what they are saying, because it is no longer the content of what they are saying, it is who they are. Saitani rĩrĩa okire kwĩ Adamu na Hawa, ndokire ehana ghost, ndokire akĩmamakagia, ndokire na mĩrimũ, okire na akĩmoria atĩrĩrĩ, kamũtĩ gaka rĩ, mũroigire atĩa? Na handũ ha Adamu na Hawa moige we wĩ Saitani na wĩ ithe wa maheni na karĩa gĩothe kuma kanua gaku nĩ maheni, makĩambĩrĩria kũ-judge the content of the message. Makiuga na ti itherũ mũtĩ ũyũ rĩ, maandĩko moigaga atĩ Hawa akĩrora mũtĩ, akiuga na mũtĩ ũyũ nĩ ũroneka wĩ mwega, na akiuga mũtĩ ũyũ rĩ, ndũroneka ta wagĩrĩire kũhe andũ ũũgĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna AC, it's cold. Whoever is controlling the AC, please put the heat on for the people of God. Yeah? Okay. Amen. Ũngĩaga kũ-discern the spirit, ũngĩaga kũ-discern the spirit, ũgũkururio ta thamaki ĩrĩa ĩkururagio na nduano, ũgũtegwo ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, ũkũnyitwo ta nyoni ĩrĩa ĩnyitagwo nĩ gĩturenge ĩcirĩtie nĩ irio ĩigĩirwo hau. Na koguo rĩrĩa wamenya ũyũ nĩ mũthĩnji, wamenya ũyũ nĩ mũthĩnji, ona angĩkorwo akuĩte thara wa gĩthemba kĩrĩkũ, ona angĩkorwo agũkuĩire cumbĩ, ũmenye ũyũ at the end of it all nĩ arĩthĩnja na ng'e na nĩ akakua muoyo wakwa. Mũthĩnji ona angĩkũgũrĩra brain, mũthĩnji ona angĩkũgũrĩra mũrengeti, mũthĩnji ona angĩthondeka kiugũ gĩaku, idea yake na agenda yake nĩ gũkũnina. Ciana cia baba, reke tũmenye Saitani ndarĩ ũndũ mwega enaguo igũrũ rĩaku. Saitani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arenda gũgwĩkĩra wa bata. Na nĩ akoragwo na andũ ake arutaga wĩra thĩinĩ wao. Na gũtirĩ mũndũ ũheanaga poison ategwĩkĩra kendi igũrũ rĩayo.
ona iria tũheaga mbĩa tũkoragwo tũciĩkĩrĩte cheese. Mbĩa ĩgathiĩ kũrĩa cheese ĩgakora thĩinĩ nĩ poison. Nake Shaitani-rĩ noguo ahana. We wamenya ũyũ ti wa Ngai, ũyũ ti wa ũthamaki, rĩkania nake. Maandĩko moigaga, do not be unequally yoked. Mũtigekĩre macoki matahanaine, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩkombe kĩa Kristo kĩngĩnyuanĩrwo na gĩkombe kĩa ndaimono. Na akoiga gĩkĩ gĩkombe tũnyuagĩra-rĩ, gĩkĩ gĩkombe nĩ gĩa thakame ya Kristo. Tũtikanyuĩre gĩkĩ tũcoke tũthiĩ tũnyuĩre gĩkombe kĩa arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tondũ inyuĩ mũrĩ atheru, tondũ inyuĩ mũrĩ a Ngai wanyu. Na Shaitani ona idea ciake ci njega atĩa, Shaitani ona idea ciake ci njega atĩa, iroraga towards hell. Thimo igĩrĩ maandĩko moigaga atĩ, and her house inclines towards hell. Her house inclines towards hell. Na arĩa manakua is a mighty throng. Those who have died in her house are a mighty throng. Shaitani nĩ arĩ ũũgĩ wake na Ngai nĩ arĩ ũũgĩ wake. Shaitani nĩ arĩ ũũgĩ wake na Ngai nĩ arĩ ũũgĩ wake. Na ũũgĩ wa Shaitani-rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũũgĩ wa ũmũndũ na nĩ ũũgĩ wa gũkũ thĩ na nĩ ũũgĩ wa ndaimono. Ibuku rĩa James yugaga atĩ, the wisdom that is not from above, it is earthly, it is sensual, it is demonic. Ũũgĩ akorwo ti ũũgĩ wa Ngai, akorwo ndumanĩte na roho wa Ngai, ũũgĩ ũcio nĩ wa ndaimono. Tigana naguo. Tiga gũkũrũmĩrĩra mũthĩnji ona agĩkũhuhagĩra mĩrũri. Tiga kũrũmĩrĩra mũthĩnji ona gũkuĩire thara. Tiga kũrũmĩrĩra mũthĩnji ona agĩkũheaga cumbĩ. Assume kũrĩ andũ haha manarĩithia ng'ombe. Ũngĩaria ũhoro wa cumbĩ na thara na mĩramba. Kwĩ andũ maramenya. Kũrĩ mũndũ watũmire kanyamũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mĩtĩ ya mũtitũ-rĩ yatũire ĩcapotaga ithanwa nĩ tondũ ithanwa rĩakĩtwo na mũtĩ ta mĩtĩ ĩyo. The forest trees, the trees of the forest, they always supported the axe because they saw that the axe was made of the same thing as they were. Matiamenyaga ithanwa rĩarĩ hau kũmanina. Kũrĩ yokes twĩnyitanĩtie nacio. Kũrĩ maũndũ tweingĩririe. Kũrĩ nyĩmbo tũthikagĩria tũkoiga ici ti njũru, ici nĩ cia mataro. Ici nĩ ciake, cia mataro. Ndĩ mũnini nderagwo ndigathikĩrie nyĩmbo cia ndaci, na ngahagio na my mom. Ngamwĩra ici nĩ cia taro. Ici nĩ jokes. Mwanake wainaga nyĩmbo. There are really jokes. Etagwo Kamanda wa Kĩoi. Na nĩ ndendete gũthikĩrĩria nyĩmbo icio. Ngera mam agora ngĩthikĩrĩria hatakĩrĩ ũndũ mũũru aroiga. Hatirĩ ũndũ arainĩra gĩthurwa-rĩ, akainĩra kanyau, akainĩra kĩ. Niĩ ngeciria atĩ kwĩ maũndũ neutral. Ũmenye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, it is either darkness or light. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ handũ neutral. It is either darkness or light. Reke njuge ũguo rĩngĩ. Akorwo mũndũ ndaratungatĩra Ngai, aratungatĩra ngoma. Ũkĩmũthikĩrĩria kana ũkĩmũrũmĩrĩra, ũgĩthoma maũndũ marĩa araposti, no nginya wĩyũrie ũũ nĩ Ngai aratungatĩra. Akorwo ti Ngai aratungatĩra, mwena ũrĩa ũngĩ. Ndĩ gũkũ nĩguo ndonire ka video ga Kamande wa Kĩoi.
na karĩ o YouTube akĩũrio nĩ tondũ harĩ hĩndĩ akuĩte, harĩ hĩndĩ arĩ in a coma for 3 days. Akiuga niĩ kũrĩa ndĩrarĩ, niĩ kũrĩa ndĩrarĩ, niĩ ndĩrathire gwa Shaitani for those 3 days. Niĩ ndathire kũrũĩrĩra muoyo wakwa kwa ngoma. Ndĩrarĩ kwa ngoma na kũu nĩkuo nderĩtwo ngũthiĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ndathikagĩrĩria ngĩciragia ũyũ hatirĩ maũndũ moru aragia, no arĩ agent ya ngoma. Ngoma akĩmwĩra gũkũ nĩkuo gũka nĩ tondũ ũtũire ũndungatagĩra. Niĩ ndanyuĩte maũndũ marĩa aitaga na ndoo. Ndamoyaga ũguo ngamanyua ngoiga no kaũndũ ga fan tũreka haha. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ akiuga atĩ arĩ gate-inĩ ya kwa ngoma, akĩambĩrĩria kũhoya na gũkaĩra Ngai. Akĩmwĩra ũngĩhonokia haha nĩngacoka na ngũtungatĩre. Nĩ tondũ nĩonire mũtũrĩre wake wothe atũire atungatagĩra ngoma. Maũndũ marĩa tũraria ti maũndũ oro ũguo, nĩ maũndũ tũĩ na nĩ maũndũ tũmenyete. Kamandũ wakĩoi ndakĩmenyaga ũrĩa oigaga atĩ arũaga na ndaimono, no aminaga ndaimono. Oiga niĩ ndĩrarũaga na ndaimono thikũ ithatũ. 3 straight days I fought for my life. Andũ ũrathikĩrĩria rĩ, ũtaro wa andũ aya aganu rĩ, maũndũ maya ũrarũmĩrĩra rĩ, nĩ ũĩ nĩ muoyo waku maracaria? Nĩ ũĩ nĩ muoyo waku maracaria? They want to destroy you. Maandĩko makiuga atĩrĩ thĩinĩ wa Ahibirania 12 mũhari wa 2, kana twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Hebrews 12 verse 1. Kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu inene ũũ rĩa aira, reke tũige thĩ maũndũ marĩa matũritũhagĩra. Maũndũ marĩa matũritũhagĩra. Amen. Kũrĩ maũndũ matũritũhagĩra, makũritũhĩra ngoro yaku. Ti mehia ũrarĩ namo, ũreroreire Fox News kana ũrerora CNN, ũraigua warakario nĩ andũ na ndũmoĩ na ndũkamona na gũtirĩ ũndũ magwĩkĩte. No waigua ũcio Trump kana ũcio Biden ndingĩenda kũmuona. Na harĩ korwo mũndũ athiĩ kũu na mũnyite na mũikie njera, agwĩka atĩa? We na Trump na Biden mwarutana kũ? Githĩ we ndũrĩ na mũthamaki wanyu? Mũthamaki wanyu atarakĩrĩ ballot-inĩ. Bwana asifiwe. Ũthamaki witũ ndũrarĩ kura-inĩ. Ũthamaki witũ nĩ wa tene na tene. Hĩndĩ ya Kenyatta arĩ o mũthamaki, hĩndĩ ya mũthũngũ arĩ o mũthamaki, hĩndĩ ya Moi arĩ o mũthamaki, hĩndĩ ya Kibaki arĩ o mũthamaki, na hĩndĩ ya Uhuru no mũthamaki, na arĩa magokaga akorwo arĩ o mũthamaki. Ithuĩ ũthamaki witũ ndũinainagio. Nĩ koguo kũrĩ maũndũ ũrũmagĩrĩra magakũritũhĩra ngoro, and they have nothing to do with where you are going or where you are coming from. We wĩtĩtwo warie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Makĩũria Jesũ, rĩu nĩ ũgũtuĩka mũthamaki ũrute Pilato na Herode? Akĩmera aca, ũcio tiguo wĩra wakwa. Ũthamaki wakwa ndũkaga na kuona. Akiuga atĩrĩrĩ, let us lay aside weight. Kũrĩ andũ waragia nao ũkaigua ũkuĩte mĩrigo. Kũkũndũ nyũmba ũthiaga ũkoima ũkuanĩtie mĩrigo. Kũrĩ andũ ũmenete ũmũthĩ, na ti tondũ we nĩ ũmemenete, nĩ mũndũ ũrakũrekrutire mũmamene. Nĩũrona ũguo? We ndũrarĩ na thĩna na niĩ, no ũrathiĩ ũrerwo nĩ mũndũ ũrĩa ndĩ mũũru
arakũrecruit ũmene mũndũ ũtagwĩkĩte ũndũ. Kũrĩ andũ makorwo makĩrecruitwo nĩ Saitani, na wamenya ũguo, tigana na njĩra cia arĩa aganu. Leave alone the path of the wicked. Let us lay aside the weight and the sin that so easily ensnares, nĩgetha tũtengere kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. We are in a race. You are in a race. Na kũrĩ maũndũ ũkũrũa namo, na kũrĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũigĩrĩire. Tiga gũtengera na makobokobo. Tiga gũtengera na andũ mataratengera. Tiga gũkua andũ gũtarĩ kũndũ marathiĩ. No ambia gũcoka na thutha Jesu ameri, ona inyuĩ nĩ mũgũcoka. Niĩ ndĩ na kũrĩa ndĩrathiĩ, wa gũcoka nĩ acoke. Niĩ ndĩ na kũrĩa ndorete. Nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũthingu, no nginya ũmenye situation iria itũmaga ũritũhĩrwo na mehia marĩa matũmaga ũtuĩke so easily ensnared. Saitani ndakũrehagĩra mehia na thani. Saitani akũrehagĩra njelo na thĩinĩ nĩ poison. Ũkoragia atĩrĩrĩ, ndĩrakinyire haha atĩa? How did I get here? Yambĩrĩirie ta fellowship. Yambĩrĩirie ta prayer meeting. Igĩthiĩ ũguo ũgĩkora wĩ mehia-inĩ. Let us lay aside. If it is important for you, put everything else aside. Nĩgetha tũtengere kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩ mbere witũ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tũcũthĩrĩirie Jesu, ũcio mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Our eye is on Jesus. Our eye is on Jesus. Popu angĩcoka na thutha, reke acoke wiki. Pastor Jacob angĩcoka na thutha, reke acoke. TD Jakes angĩcoka na thutha, reke macoke. Tondũ ithuĩ tũcũthĩrĩirie Jesu. Nĩ tũgũkorwo twĩna ngwatanĩro na tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa Ngai aramahũthĩra. No rĩrĩa moima wega-inĩ wa Ngai, ithuĩ tũgatengera ihenya rĩrĩa rĩrĩ mbere witũ. Our work is to look unto Jesus. Tondũ ũcio nĩ wambĩrĩirie wĩtĩkio, ti Pastor Jacob. Ũcio nĩ woka conclude wĩtĩkio witũ, ti Pastor Jacob. Akiuga atĩrĩrĩ, who for the joy that was set ahead of him endured the cross. Endured the cross. Wona rĩrĩa wakua mũtharaba, mũtharaba ũkoragwo na maũndũ maigana ũna. Wona wakua mũtharaba every day. Number one, it causes you to be humble. Kumenya atĩ ũhonoketio ti tondũ wa hinya waku, ũhonoketio tondũ wa mũndũ wambirwo ithenya rĩaku. Carrying your cross daily leads you to be humble. Carrying your cross daily leads you to be serious. To be serious. Maandĩko moigaga muoe mũtharaba wanyu o mũthenya. O mũthenya harĩ handũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũthiĩte ũkoya mũtharaba. Ũmũthĩ nĩ ũkwagĩrĩirwo gũkorwo woete mũtharaba handũ. Wĩigĩrĩre mũtharaba, ũrũmĩrĩre Jesu. Carrying the cross daily yeheragia ũhoro wa gũka gwĩciria Ngai akoragwo kuo Sunday. Tondũ nĩ woya mũtharaba Monday, nĩ woya mũtharaba Tuesday, nĩ woya mũtharaba Wednesday, nĩ woya mũtharaba Christmas na Valentine's, nĩ woya mũtharaba birthday, nĩ woya mũtharaba with your Oak Mountain, Jamhuri Day, we ũkuĩte mũtharaba. It allows you to be humble. It allows you to be serious in your walk with God. Nĩ tondũ watonya nyũmba ũkuĩte mũtharaba. Now you know the cost of your discipleship. And it allows you to be focused. Tucũthĩrĩrie Kristo, ũcio who endured the cross. Endure the cross. Mũtharaba ũtuĩke mwago gũkua. Ũkenere mũtharaba. And despised the shame. Despised the shame. Mangĩgũra broti mage gũkwĩra
kenera the shame. Don't worry about the shame. Maka kugwetera pate ciao, despise the shame. Maka kuku include maundu macio, despise the shame. Mwiga we ni wagurukire, we ni wahingicirwo, we ni wagire njira, despise the shame. He rwimbo rwahurirwo guku muthenya wa kesha Friday. Winaga mwitio wa mwiri ni wa tuhu. Tondu mwiri wa gitonga no tiri, na wa muthini no tiri. Na ndireciria uhoro ucio rwimbo ruru kihuru ati ni itonga cigana irario ni muthwa umuthi na irario no muthwa o uria uriaga athini. Ona mena mbeca atia ciothe ciunganagio igaikio ithanduku-ini. Ona mugi atia o ucio ugi wothe waikirio ithanduku-ini. Miaka igana ihetukite kwi andu maguraga maburoti. 100 years ago, a Germany na Faraja na British na Spain na Portuguese mokire hamwe makiuga reke tugayane tuburoti twa Africa. Umuthi gutiri ono mwe na gaburoti Africa. Na acio ni makuire na makiriganira. No umuthi kwi irimo ingi nigiracaria tuburoti. Igi ciao tuburoti turia ngugia noguo nguiganira noguo ngwambatira. And 100 years from now, they will all be forgotten. No mundu uria wikaga wendi wa Ngai maandiko moigaga aturaga tene na tene. But the one who does the will of God shall abide forever. Tigana na uria andu maroiga. Tigana na uria andu maroiga. Don't worry about what people say. Mena ihenya riao. Mena kuria marorete. Where your reward is not in this world. Your reward is not in this world. Your reward is when you shall see God. Na nduri wa ruruka rwao. Nduri wa family yao. Wewe wa family ya Ngai. Akwiga atiriri. Ati na ni tondu wa maundu maya riu neikarite on the right side of the throne of God. Right now. Ni tondu wa maundu maria aregire. Na ni tondu wa maundu maria akiririirie. Ni tondu wa maundu maria anyararire. Akinyarara giconoko. Akinyarara giconoko. Kiuga giconoko ni taki. Na agikenera mutharaba. Agikenera mutharaba. Akiuga no majete pate cia umuthi. No majire ni ndongoragia family ino. No kuoneke ta ndina kundu ndirathie. No mone ndi mugi. No urimu wa mundu niguo ugi hari Ngai. Naguo ugi wa mundu ndi urimu hari Ngai. Ukiuria ni atiriri. Ukwenda kuhiga hari Ngai kana kuhiga hari andu. Tondu ndungituika mugi on both sides. Ndungiohega on both sides. Wenda kwendwo ni thi, iyo ni uthura atuma na Ngai. Na wenda kwendwo ni Ngai, thi no nginya kumene. It is very, very clear. There is no neutral ground. Gutire mundu ungithaka mubira uyu miena yeri. Gutire mundu ungithakira both teams. Gutire mundu ungiendwo ni thi na endwo ni Ngai. Amen. Reke tuige nguo ya kihiko iri theru. Whatever the cost, oya mutharaba ukue umuthi. Na rucio koya mutharaba ukue. Na wagatatu koya mutharaba ukue. Na miaka 20 yukite, still carry the cross, despise the shame,
nĩ tondũ hena gĩkeno gĩũkĩte mbere witũ. Na arĩa tũrũmĩrĩire, arĩa tuonaga marĩ a bata mũno, Ibrahimu atigire bamĩrĩ yao agĩthiĩ kũũrũra werũ-inĩ e wike. Ndũgecirie Ibrahimu nĩ hĩa ahũragĩrwo nĩ andũ ao. Ndũgecirie Ibrahimu nĩ kũgocwo agocagwo nĩ andũ ao. Ibrahimu atigire ndini yao agĩthiĩ kũrũmĩrĩra mũgambo. Musa agĩtiga andũ ao agĩthiĩ na kũu werũ-inĩ. Musa agĩtiga gĩthomo gĩake agĩthiĩ gũikara na andũ marĩ ohe. Johana akiuma bamĩrĩ-inĩ yao agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa ũkĩ na gwĩkĩra nguo cia ngothi. Paulo akĩiga gĩthomo gĩake gĩothe thĩ agĩkĩnyarara akĩrũmĩrĩra Jesũ. Elijah ona tũtiĩ bamĩrĩ yao yarĩ ĩrĩkũ. Andũ arĩa tũrũmĩrĩire matiarĩ popular kũrĩ andũ ao na kũrĩ thĩ, nĩ tondũ o mendeire Ngai. Daudi ona arĩ mũthamaki, he was very despised by his wife. Very despised. Na kũrĩ andũ mamũrumaga. Wona watua nĩ ũkũrũmĩrĩra Ngai, thĩ ndĩgũkwenda. No gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa mehagia, na ndarũgamaga ikĩro-inĩ cia arĩa aganu, kana agaikara itindo-inĩ cia arĩa atendi, the mockers. The mockers. The mockers. Na ũmũthĩ kwĩna mockers aingĩ mũno maratuĩka ma celebrities. Nĩ kũmock Ngai, nĩ kũmock Roho Mũtheru, nĩ kũmock kanitha wa Jesũ, nĩ kũmock wĩra wa Ngai, na magatuĩka ma celebrity. Matuĩkaga ma celebrity tondũ ĩyo nĩyo thĩ yendaga, kũmock na kũ-blaspheme Ngai. Nowe ndũkamarũmĩrĩre. Ndũkamarũmĩrĩre. Amen. Bwana asifiwe. Tũkenere mũtharaba, tũkue mũtharaba, tũthikĩrĩrie Roho Mũtheru, na tũrore wega njĩra ya arĩa tũrũmĩrĩire, that we may see the end of their faith, nĩgetha ona ithuĩ tũrũmĩrĩrie mũno rũgendo rũrũ na nĩ tũkũrĩkia. Amen. Nĩ tũkũhota twaga kũrwo nĩ hinya. Nĩ tũkũhotoria twaga kũrwo nĩ hinya. Nĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire onake he endured the cross and despised the shame. Na rĩu ũmũthĩ nĩ mũtoria wa arĩa othe matoragia. Onawe nĩ ũgũtoria. Amen. Koguo tũkĩrĩanĩra mũgate mwĩrĩ wa Kristo na tũkĩnyuanĩra gĩkombe gĩkĩ, nĩ wega kũririkana. Nĩ wega kũririkana atĩ maũndũ maya makĩtwo na mandĩkĩtwo na tũkaheo nĩgetha ona ithuĩ tũrĩkie rũgendo rũrũ wega. Nĩ tondũ Ibrahimu na Musa na Elijah na arĩa othe marĩ mbere matũcũthĩrĩirie mone tũkĩrĩkia. Musa maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ he chose. Hebrews 11. Pastor nĩ gũtũteithia to serve the Holy Communion. Hebrews 11. Verse 24. Hebrews. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Musa atuĩka mũndũ mũgima akĩrega gũtuo mũriũ wa mwarĩ wa Firaũni. Akĩrega gũtuo mũriũ wa mwarĩ wa Firaũni. Agĩgĩthũra kaba kũnyariiranĩrio na andũ a Ngai gũkĩra gwĩkenia ihinda na mĩago ya wĩhia. Tondũ nĩ atuĩte atĩ kũmenwo nĩ ũndũ wa Kristo nĩ ũtonga mũnene gũkĩra indo iria ibata cia Misiri, nĩ ũndũ nĩ atanyĩte kuona kĩheo kĩa ngatho
kĩrĩa gĩkaheanwo. That the reproach of Christ was far greater riches than the passing treasures, the passing pleasures of Egypt. He chose the shame na andũ aya manyariritwo, akĩregana na ũtonga wa Misiri. Kũrũmĩrĩra Jesu, there is a choice that must be made. Kũregana na maũndũ na ũtonga na ikeno cia Misiri, na twetĩkĩre the reproach of Christ, tukenere biũ ũhoro ũcio na akĩcũthĩrĩria the reward. Ithe witũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ wa Kristo ũrĩa wambirwo na tũkĩambanĩrio nake, gũkua tũgĩkua na kũriũka tũkĩriũkanĩrio hamwe na Kristo. Na rĩu ona ithuĩ nĩ tũikarĩte hamwe nake gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene. Amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũhana gwĩtĩkia. Amen. Amen. Tũkĩamũkĩra ingĩũria twetanĩrĩre nĩgetha twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro.